Uthuthuria wa bengi nene ya Central Bank wonanitie bengi ithano iria ikuruhanĩtio harĩ kwamũkĩra imanjika nene cia mbeca na iria ciabũrirwo ngukumĩ-inĩ ya NYS nĩ ciagararire mĩtaratara ya kĩbengi ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ bengi ya Central Bank, noguo itigũkorwo ikĩĩrica faini ya mũigana wa ciringi mirioni 392.5 ĩrĩa ĩcing'etheire. Kũrĩ tarĩki 12 mweri-inĩ wa kenda, bengi nene yacabithirie marĩtwa ma bengi ya Stanchart, Equity Bank, KCB, Cooperative Bank hamwe na Diamond Trust arĩ ta imwe cia bengi iria ciahũthĩkire harĩ kũhetũkĩrio kwa imanjika nene cia mbeca icio cia ungumirio. Bengi ya Stanchart yamũkĩrire mũigana wa ciringi bilioni 1.6, noguo ĩgũkorwo ĩkĩhũrwo faini ya ciringi milioni 77.5. Equity Bank ĩkĩamũkĩra milioni 886, na ũguo ĩkang'etherwo nĩ faini ya ciringi milioni 89.5. KCB nayo yamũkĩrire milioni 639, na koguo ĩgatũngio faini ya ciringi milioni 149.5. Cooperative Bank nayo yanyitire ciringi milioni 263, na koguo ĩgatũngio ihera rĩa faini milioni 20. Na mũthia bengi ya Diamond Trust nayo ĩkĩamũkĩra milioni 162, na koguo ĩgabatarania kũrĩha faini ya ciringi milioni 56. Bengi nene yahetũkirie mawatho ma kũhĩtana na ũici wa kĩmbeca na marĩa mathecirwo kĩara nĩ President Uhuru Kenyatta kũrĩ mwaka-inĩ wa 2016, mawatho marĩa maathĩrĩire bengi kwagaga kũruta kana kwamũkĩra mbeca makĩria ma ciringi milioni 1 harĩ mũthenya kuma harĩ mũndũ kĩũmbe hatarĩ maratathi ma kuonania kĩhumo gĩacio kana kũrĩa cierekeirio. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.